Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ega atirĩrĩri bũrũri, mũrĩega mathano ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, nĩ mũrathimitwo nĩ Ngai na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakĩrĩ nawe Monday prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ, arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio, na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio
ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia. Nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai, wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku. Tũtigwĩtigĩra. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ. Ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe na niĩ na twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ,
twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ njũĩ-inĩ iria mekũgerera thĩinĩ wacio, no thiũ manyitĩte guoko Mwathani. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ maruo-inĩ, na maruo-inĩ maya ũthiũ manyitĩte guoko Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtitungataga andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtungataga nĩ tondũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ, kũrĩa mahunithĩtio niĩ ndĩroiga matikũhuna, kũrĩa mohetwo matikuoheka, kũrĩa ũtonga witũ nyitĩirwo mĩgwate ndũngĩnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũrĩa twathĩrĩirio gũthira ndaria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa twathĩrĩirio mĩtino ya barabara Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtũkuaga kĩndayaya, kũrĩa twathĩrĩirio mathĩna ũtwathĩrĩirie wĩ ũtonga. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo gũthiiwo ng'ongo na ng'ongo, nĩguo gũthiiwo matũũra na matũũra, nowe ũkũremain ũrĩ o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa gũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. nĩ tarĩki 3 mweri wa 10
kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na makũrĩkanaga nakĩ. Tũtiĩrĩganĩte wega na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tondũ niĩ ti niĩ ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra na gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩkuo kana itarĩ kuo mĩtambo-inĩ, mũiguage mwena ũhuru ũcio wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo, nĩ twarĩ na monthly prayers na Ngai agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho nĩwe ũkaga monthly prayers, nĩwe wanoka na nĩwe ũgoka mũthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondũ harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV. No nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondũ no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana na ũtugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfamĩrwo ihoya narua ta ũrĩa ngonfamĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondũ nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja ningĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu na magakorwo me mũtwe-inĩ wakwa, na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ akarũrũ kanini mũno, tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimĩtwo nĩ Ngai mũno. Na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte. Angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ. Rĩu nginya ira ndiagĩte kũhingũra nyũmba 4. Nĩ hotete kũhoera ngari nyingĩ mwaka ũyũ. Na andũ makehokeka kũrutĩra indo ciao magongona ma Ngai. Andũ nĩ moimagarĩte, ndiagĩte andũ 9 moimagarĩte mwaka ũyũ. Ndiagĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa Ngai amathĩte. Na makinya kuo magakora metereirwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Na ingĩ haha ona no marute ũira. Inyuĩ muonaga andũ o woro-inĩ. Na ingĩ mũtiũĩ kĩhumo kĩao. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ kũrĩ andũ mararwarĩte mũno. Ũyũ Ngai wa igũrũ akahonania tondũ nĩ Ngai. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩire kĩgongona gĩkĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩguo mũbango warĩ thire na thire biũ. Mwaka ũyũ noguo ndũmanĩirwo kanitha-inĩ na mũrĩ aira. Na rĩmwe ona nĩ Pastor Lucy warũrire mũno. Akĩra andũ acio mũtikũmuoya. Ũyũ mũtingĩmuoya, acio mamũtũmĩte thiĩ mũmere merehe. Na andũ ũmenye andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ, ũmenye nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Mũndũ ndagũragagwo kana akaneanwo moko-inĩ nĩ Akalidei kana Gĩkũyũ, ũneanagwo nĩ andũ arĩa makũĩ. Mwaka ũyũ noguo Ngai ahonoketie ikuũ-inĩ maita 3 cia gũtũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ Ngai ekĩte, inyuĩ mũrona o maruo rĩngĩ na mathĩna. Mĩcoro ĩgĩcorwo ya my son. Ngai akĩguũria maũndũ maritũ mũno marĩ mahithe. Aninwo na bikibiki athire biũ. No Ngai ũyũ agĩũka na akĩhotana. Reke nguonie gĩtũmi kĩa ngatho tũtikahane arũme arĩa 10 mahonirio makĩriganĩrwo nĩ igongona rĩa ngatho. Hĩndĩ ĩngĩ gũgĩcorwo bikibiki yake yaiywo atĩ amĩgĩre haha kĩrigiti. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ na ndũkanamĩgĩre na ndũkanecirie ũhoro wayo. Ndagĩka ĩyo tũkĩhĩtũka na Reverend twarĩ nake. Tũkĩona andũ arĩa maramwĩta mena andũ arĩa manjĩgie. Ngĩmwĩra nĩ wona. Aninani marĩ o makano-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwena wakwa nĩ nyonete Ngai. Nĩbatie nĩ gũkinyũkia makinya mangĩ ma wĩtĩkio manene mũno na motungata wĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ, onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
tũngĩaga kwamũra mweri ũmwe wa gũcokia ngatho na tũhoere mũthenya wa gũcokia ngatho, tondũ magongona ma gũcokia ngatho nĩ mamũkagĩrwo nĩ Ngai na nĩ igongona rĩkenagia gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kũrĩanĩra nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ. Na rĩu nĩ mũthiĩte mũgĩtaũkagwo matĩna marĩa tũthiĩte no mũrathiĩ mũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe mũrĩ product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Ũguo niĩ ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa, ngaigua nĩ batiĩ nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ wega. Nĩ batiĩ nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Sande nĩ kwahunjirio kĩhunjio kĩa huko kũrĩa njatha-inĩ. Huko ĩrĩagĩra na thĩ. Nũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno. Tarĩkei ndĩmwĩre, roho wa huko nĩ ũgũtigana na ithuĩ. Na kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkĩamũrĩte na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ gĩtahĩkaga andũ. Ũngĩkorwo no hinga no kĩrĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na rũthũũro no gĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na roho wa ungumania wa maheni no ũgũtahĩkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ikarai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ti wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ maragia ũhoro wa ũthingu no nĩ ũthingu wa mwĩrĩ mararia ũhoro waguo. Ũthingu wa Ngai, ũthingu wa kwĩhokeka na mwende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No nyende ũcokie meciria maku ndundu. Ũrie tondũ nĩ nginyĩte haha na mwaka nĩ wathiĩ kũinama rĩ. Ũnyuĩte painkiller maita maigana. Wone hatirĩ. Na we ũkĩnyuĩte painkiller rĩ, githĩ ndũkĩhonetio nĩ hinya wa Ngai. Ta wĩrore wone ũrĩa wĩna riri wa Mwathani. Nĩũĩ ona Ngai gũkũhe handũ ha kũhoera na andũ mũkũnyitana nao mũhoe. Ũcio nĩ ũndũ mũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Paulo ameraga ngũmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ti ya andũ 100, ngwatanĩro nĩ ya andũ 2 kana 3. Akĩarĩria kanitha wa mũrũ ithe witũ Filipo, akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. No ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ariũ na arĩ ithe witũ tarĩkei tweherie ũhinga na tweherie rũmena. Na tweherie rũthũũro. Na ndũkegũthe gĩthũri. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwĩgũthi gĩthũri nĩ mũkui. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo kana wa gwĩtĩĩra. Nĩ wĩra wa kwambararia Ngai. Na rĩngĩ nĩ ũikaraga ũkona mũndũ arigwo wakirĩrĩria ũguo nĩkĩ, wakira ũguo nĩkĩ, ũkonekana ta ũtareciria. Nĩ tondũ wecirĩtie mbere, maũndũ macio marekwo ũmũthĩ rĩ, wecirĩtie mĩaka 5 mĩthiru na ũkamona. Ũguo ona kũheal wahirire tene. Kũhona ngoro wahonire tene. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũgwetere hanini ũhoro wa kũringithio kĩgunye. Ũhoro wa kũringithio kĩgunye nĩ atĩa? Nĩ kũiguithio ruo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Ũguo na ihinda rĩu rĩakinya ndũkũigua ruo tondũ ruo nĩ warũrĩte, nĩ warũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ ma marĩa mũrona
nĩ maũndũ ndagereire thĩinĩ wamo na ngaringithio kĩgunyi nĩ tondũ wamo, na ngamwĩra ũhoro wa andũ gũcenjia marĩtwa nĩ ndĩmwĩrĩte njatha-inĩ ngĩma marĩtwa ma nĩ megũcenjio, ũkaringithio kĩgunyi ũhoro-inĩ ũcio mbere, ũgĩkinya nĩ ngatho ũracokeria Ngai waku na ũkahũra rũhĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte ndundu. Ũhoro wa gũtigithũkanio na ariũ na arĩa ithe witũ wekĩkire tene, ũkaringithio kĩgunyi nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ũgĩkinya ũkaruta igongona rĩa ngatho, tondũ Ngai ũrĩa wendete ndakũhithĩte ndundu, Ngai ũrĩa nyendete ndahithĩte ndundu. Ũguo ndũkorie ũkiragĩrĩria maũndũ mamwe atĩa, nĩ tondũ ndaringithĩtio kĩgunyi mbere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo, nĩ wĩra wa Ngai, no nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha nda ciao ciũre, nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha ciana ciao na arĩa maciaranĩirwo nao matonge. Na nĩkĩo kuona nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathiĩ kũhoya Jesũ, mũtumia mũkũrũ mũhonoku agĩthiĩ kũhoya Jesũ akĩmania, na ndũrĩa wandehe haha Mwathani nĩ tondũ anake aya akwa nĩ ega mũno, matinyuagĩra iria rũru. Aya ndũngĩrutĩrwo ũira nĩ nyũkwa kana thoguo wohonokio, mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire, no ti kũrĩa kwĩ nja ya mũrengeti. Aya akwa nĩ ega, ona ngwendaga atĩrĩrĩ, prayer request yakwa ta makana kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma mũrimũ, nĩ kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma kuohorwo, ũyũ nake arehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa nĩ njite na igaitĩrĩrio maguta, nĩ ndathime, ngwendaga ũmwe agaikara mwena-inĩ waku ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ waku wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra ti ũhoro wakwa kũmenya, haleluya, ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Aciari manahĩnga andũ acio nĩ mangĩagiririe gwa Zebedi ũhoro ũiganĩre na ũkinyanĩre. Ndoririkane Zebedi arĩ na ihĩ irĩkũ iria ciatungataga hamwe na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marĩ o ũthamaki-inĩ, ithe wa Peter etagwo atĩa? Ithe wa Simeoni etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Na ngũtarithie mĩeri, nĩ mweri wa 10, ihu rĩkuagwo mĩeri 9. He kĩndũ ũrona gĩciarĩkĩte. Ihu rĩrĩa ũkoretwo narĩo kuma mweri wa mbere rĩ nginya rĩu rĩ, no ngarĩ kĩhunĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na nganja na ũhoro wa gũcokia ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio. Tatara Januari, Februari, nginya rĩu haha tũrĩ. Tũgũkĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũciarĩte, kĩrĩa kĩrendagwo kĩhuneri. Ona twathecwo cindano cia maĩ rĩ, nĩ gĩkĩhunĩte. To cindano andũ nĩ athece cia maĩ. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre,
nĩguo kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Nona twarĩanĩra mũgate wa Mwathani, mũgate wa igũrũ. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũharĩrĩrie, kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũhoere, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na inyuĩ. Mũndũ aharĩrĩrie mũgate wake, mũndũ aharĩrĩrie ndibei yake, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria ngĩambararia mũgate na igũrũ na inyuĩ mũkambararia, ngĩambararia ndibei na igũrũ na inyuĩ mũkambararia, tondũ nĩ igongona rĩa ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atũhe andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ nyonete Ngai, ndikũmũhitha, nĩ nyonete Ngai. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara, wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Roho wothe wa kũ-oppress andũ, roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ, Ngai witũ nĩ onekanĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, onawe wĩharĩrĩrie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ ICU ta andũ arĩa angĩ? Na nĩ tũramaruta kuo. Nĩkĩ gĩtũmĩte nduĩrĩgĩte kũmeria painkiller? Ithe ndũkĩrĩ na ũndũ wa gũkĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ ihu rĩrĩa rĩretagĩrĩrwo rĩhune rĩtinahuna, na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũtaũka gwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩrenda gũgĩthire gĩtinathira. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai. Ũrĩa ũrabangĩirwo tiguo kũraikarire, ũrĩa ũrathĩrĩirio tiguo kũraikarire. Kwĩ rĩngĩ, kwĩ mweri ndagereire mwaki-inĩ, na nĩ mĩaki mĩthemba ĩtatũ. Wĩtĩkie mwaki ũyũ warĩ mũhiũ, warĩ mwaki wa makara. Ma hardwood marĩa matahoraga narua. Mwaki ũcio ũgacoka ũkongererwo maguta ma betũrũ na ndithũrũ itukanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkaigĩrĩrwo ngũ nyũmũ, ũguo ũrarĩ mwaki mũmata. Mwaka ũyũ noguo kĩgongona gĩkĩ kĩrendete kũrorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kĩrendete kũrorio mĩaki-inĩ ya kũngĩ. Ngĩrũgama ngiuga ca, ngĩnyarara ũtonga wa thĩ na indo cia thĩ. Nĩ mwaki-inĩ. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ mekuma thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ warega. Ndingĩhoithia andũ mĩhianano na ndikamahoithia, ndikanyararithia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa igweta na ngumo nene. Ndikamũkĩra mahaki ma andũ nĩgetha atĩ manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ke mwene guaremwo nĩ kũnyitĩrĩra ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gũtarĩra ndĩragũtarĩra maũndũ marĩa mangĩtũma wone onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya thikũ cia mahoya, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩre Ngai nĩ thengio. Ndingĩneana ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria hamwe nawe, andũ makarigwo ĩkayo naguo mwaki wa kũngĩ ũtahoraga. Nĩ nyonete Ngai.
Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Ndũngĩringĩrĩria andũ matigote mĩaki ĩrĩa marenda guota. Otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ tukĩmiugĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwaki-inĩ na ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no Ngai akĩhotana. Ndingĩrekia rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngĩregana na roho wa ũiru kĩgongona-inĩ, ngĩregana na roho wa ũhinga, roho wa igenyo ngĩregana naguo, na roho wa kũhĩngĩca andũ meciria ngĩregana naguo. Nikagata tũtikũhoithia andũ mĩhianano. Nĩkĩo ndakwĩra mĩaki yarĩ mĩtukanu. Ũguo tondũ ihu rĩu nĩ rĩagĩciarwo rĩ, tũkĩrĩ mweri wa kenda, andũ na arĩa ithe witũ, tũtigĩcokie ngatho tuge kana nĩ gaciare, na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo. Tĩ ndathiĩ mahoya, no mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe. Ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunyĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya ariũ na ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya, tĩndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ningĩ korwo ndirakũhoera, ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera, ndirakũhoera. Ningĩkwĩra ndirakũhoera, nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanera mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri tanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana. Na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩna ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa. Na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie.
nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na nĩ rĩkoretwo rĩrĩ kĩguni ũhoro-inĩ wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa, na nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na nĩ rĩratũmire menye ũndũ. Tareke ngwĩre ona niĩ thomagĩra o haha tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru, atĩ Danieli ndahoire ago na aragũri makue ũrĩa tũhoyaga, oigire marekwo matũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ aroiga thũ ciake igĩtũũre, thũ cia kiugo kĩa Ngai igĩtũũre muoyo rĩ, cirorwo kana hihi ciakĩhonoka rĩ, ithuĩ tũrĩa nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ũtungata, nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndĩmwĩra nĩ tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Itanjĩra atĩrĩrĩ, na ndũrĩ wĩra rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ biacara ti njega rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ mara complain nĩ kũũru ũcabaibaga atĩa? Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ, tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondũ ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ. Tene mwanjĩraga atĩ ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga, ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ, mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo.
Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress. Ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuga atĩa? Ndinanyita ndinataũkwo. Nĩtũthomire ibuku no ndinaigua. Nĩkĩ kũrĩ? No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani. Ngai amũtuĩte atirĩrĩ bũrũri. Ithe ndiamwĩrire no mũrĩnyitana nĩ mũrĩndaũkwo. No mũtikũndaũkwo biũ. Nĩmũgeretie tondũ rĩu mwĩkĩte 25% out of 120. Ngai nĩahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩwakuhĩrĩria Bishop Atuĩci atĩ nĩwamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara. Na no etue nĩ mũrakaru no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩatũhũthĩirie. Na nĩnjũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga anegenire, aririe. Nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana. No tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno. Nĩnjũĩ mwana ũiga nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na kiugo anoiga nĩ kĩritũ rĩ, nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoigua ũguo uge ameni. Angĩkorwo wanoigua nĩ kĩaritũha, uge ameni. No rĩu rĩ, ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Iyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Tondũ nĩwataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ndũgĩtĩkie ũguo no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩnatharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩnatharĩ rĩ. We na ũgataũkwo rĩ. We ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩnjũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici. No ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana oiga nĩ kĩritũ. No rĩu rĩ, kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩtũnyitaga ũrĩa ũroiga. Nĩtũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu, ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct. Ũkagera kũraihu, ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ, nĩkĩongeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ kana feri cia gũkĩria andũ, kana tũtarũ twa gũkĩria andũ. No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ. Gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo hihi gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ. Ciarĩ kũ? Ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu. Nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ. Na ici nĩ thũ. Hallelujah. Na tũtarũ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kana twĩ mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu rũritũhe tu. O getha egocithie. O getha Ngai eyonanie.
Bwana asifiwe sana. Ati nikä nditåhagä nginya Ngoi magåi niguo Wangui aroiga ndukamake my sister. Riu nä må nyitä te å horo twarä arutwo tå gä tuä ka atå må. Amen. Wangui arä takä tä kä amå ritå hagä ra koima. Rä u oima wä bå rå ri wa takä rä wathiaga kå ngeithĩria kahĩ kau karata gakwa mũno. Ngeithĩria Bishop Junior. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani ga kũringia andũ iria-inĩ ti gatarũ ga kawaida. Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida. Nĩ rũthanju rwakuire andũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio, na moko ma mũndũ tũkĩeherio. Tũboti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio. O mũndũ wothe nĩ ũrathenga nĩgetha tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima? Mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake. Ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Ugai ameni. Tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando. Bwana asifiwe sana. Tũkĩigwo kando. Tũbũti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando. Rũthanju rũtarĩ na ũndũ rwarĩ naruo Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩria Isiraeli rũgendo. Tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ, ndirabatara hinya wa mũndũ, ndirabatara hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai. Na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ. Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku. We ũrainũka ũkiumĩra wĩra, Ngai akũrathime. We wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra, Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai. We wĩ mũciĩ, Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ, na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ. Ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, Ngai andathimĩre o haha. Hinya wa Ngai wonekanĩre o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18. Ko nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ, tũcokere tu raini ya 18. Mũgambo ũyũ ũigue na njĩra ĩngĩ na ũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai amũrathime. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ũguo kwĩ Ngai nyingĩ ithaithagwo. Kwĩ Ngai cia bamĩrĩ, na nĩ ndamũkanirie kuga
atĩ nĩ mwanyua roho wakwa nĩ ndamũkanĩtie. Tĩrĩre mũgeithie tũnyite roho wa baba witũ, ithuĩ tũnyite roho wa reverend witũ, wa pastor witũ. We Roho Mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa o mũtũmwo o mũrutwo mũtwe igũrũ. Ũguo mũndũ aheirwo roho wake. Kĩrĩa kwĩragwo nĩ atĩ arĩ Roho Mũtheru. Petro nderirwo anyue roho wa Filipo. Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea. Arimathea ndanyuire roho wa Joseph, wa James kana Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyua roho waku, bata nĩ ũkorwo ũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũke igũrũ rĩaku. Na Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩa atũmwo kũrĩ ũrĩa magairwo wĩra. Tara mũndũ Petro na Johana na James, o marĩ atatũ merekeirio ũhoro-inĩ wa deliverance, na nĩkĩo marathiĩ gwĩkĩra cionje deliverance mũrango-inĩ wa kanitha. Kĩonje gĩatũrĩte hau, na kanitha warĩ mwake no karĩka. Kanitha nĩ wagocagwo no kainũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwarĩ kwaya A na kwaya B kanitha-inĩ ũcio. Kĩonje kĩu gĩikaraga hau mũrango-inĩ, na nĩ kwarĩ na andũ mateithagia cionje kũu. Semeni amen. Kwarĩ na ngurubu ya welfare. Teithio nĩ tũthiaga kuona arĩa matarĩ na hinya kanitha witũ, nĩ tũthiaga kuona cionje na ithua na itumumu. Na kũu no kwarĩ na team ya evangelism. Mambia kũhunjia makĩingataga ndaimono makĩhoyagĩra arĩa arwaru. No kĩonje kĩarĩ hau hao. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Nĩ Ngai witũ ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo thunagogi-inĩ ĩyo-rĩ, nĩ Ngai ũmwe na ũrĩa Petro na Johana ithaa rĩakinya rĩa kũhoya rĩakinya mathire kũhoya makĩohora kĩonje kĩu. Nĩ Ngai ũmwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndikana wataũkwo hau. Hinya wa deliverance ndũheagwo andũ othe. Kĩheo kĩa deliverance gĩtiheagwo andũ othe, na ti gĩa kwĩgũmĩrwo. Hinya wa kũingata ndaimono ndwĩhokagĩrwo andũ othe. Igongona rĩrĩa Ngai ehokagĩra andũ nĩ igongona itheru. Haya, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha, na tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, tũtaũkwo nginya nĩ ũruti wa magongona, tũtaũkwo nginya nĩ ũhoro wa wamũri wa Ngai, na Ngai atũguũrĩrie ũhoro ũrĩa mũhithe, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkahotome. Tondũ Danieli oigire akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũthaitha Ngai wa igũrũ kwĩ maũndũ matekũra. Andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuohorwo. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkuonekana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana thutha wa gũthaitha Ngai ũrĩa we, thutha wa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nake Ngai etikira kuguũrĩria andũ ũhoro ũrĩa mũhithe. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Danieli arathaithanĩrĩra nginya andũ marĩire nyama cia kwa mũthamaki na we atũrĩtio nĩ maboga nĩ gũkirĩrĩria kũhana atĩa gũkũ. Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki na we atũrĩtio nĩ maĩ. Andũ marĩire nyama cia hĩhio cia kwa mũthamaki, andũ ahũnu, andũ atũrĩku, tondũ andũ nĩ gũtũrĩka matũrĩkaga mahũna. Nĩkĩo tũmawone makĩenda kwĩyeheria na magimara. No ũyũ Danieli atũrĩtio nĩ maboga na manyeni, atũrĩtio nĩ vegetable, no akĩrũĩrĩra nginya ona andũ acio atũrĩku, akĩrũĩrĩra nginya ona andũ acio ahũnu, akiuga nao matikũra, tondũ marathaitha Ngai wa igũrũ, ũrĩa wendaga andũ othe mahonoke, ũrĩa wendaga andũ othe merire mawĩhia na mawaganu mao. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata na tũtikũmũtukania. Ndũkanendere thũ yaku ũũru, tondũ nayo no nguĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime. Atĩ akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Ndaitwo nĩ matate atangũrĩa nyama. Ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ ekeheri-inĩ na andũ arĩa mahoithanagia nao, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. No thaa cia ũtukũ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli, ũhoro ũcio mũhithe ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa Danieli, nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũgũthaitha Ngai ũrĩa we, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ndaiguithĩka nĩ kũrĩ message ciratũmanĩrwo rĩ cia ũhoro ũrĩa ndaria. Warĩkia gũtũma ũfuracĩre, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana, tondũ ndĩrĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki ũhoro ũcio, na nĩ thaa cigana? Thaa cia ũtukũ. O thaa icio cia ũtukũ Danieli aguũrĩrio, akĩarahũka agĩkumia Ngai wa igũrũ, akĩambararia Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrabatarania gũkoragwo wĩ keheri-inĩ ũkĩambararia Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo tũragĩa na mũthenya wa gũkumia Ngai wa igũrũ, wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 20 tondũ na nĩ ya highlightwo, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩ twamenya ũũgĩ na ũhoti nĩ waku.
ũtaũku wa maũndũ nĩ waku, ũhoti nĩ waku. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie ithuĩ, tondũ ũhoti nĩ waku. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, tondũ ũhoti nĩ waku. Arĩa arwaru no mekũhona ũtũhotithĩtie, arĩa ohe no mekuohorwo tondũ ũhoti nĩ waku, wakuohorana. Arĩa mathĩrĩirio gũkua nĩ megũtũũra muoyo tondũ ũhoti ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũheo security nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũhithwo nĩ wa Ngai. Ũhoti wa ũtorania nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtigana kiugo gĩkĩ, ũhoti ti waku, nĩ wa Ngai. Ũhoti ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kuohorana nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũhonania nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe ti wakwa, nĩ wa Ngai. Tarĩu ndigaga andũ makĩrũa makĩũria nũ ũramwĩrire, aramenyeire kũ. Nĩ ũhoti wa Ngai, ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoti wa Ngai nĩguo ũngoraga ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ũkanguũrĩria, inũka ũthiĩ ũkone maũndũ marĩa marekwo hitho-inĩ. Thiĩ kũna ũthiĩ ũkone maũndũ marĩa marekwo hitho-inĩ, tondũ nĩ ũhoti wa Ngai. Na wathiĩ wona ũgakirĩrĩria, ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ũhoti wakwa, nĩ ũhoti waku, nĩ ũhoti wa Ngai. Ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Thĩ ĩno igue na ĩnyite, ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũkinyũkithia ũtungata-inĩ, nĩ ũgũtũkinyũkithia nginya maũndũ-inĩ marĩa me maitũ. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma tũgĩe na indo nyingĩ. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma tũhoere andũ na makahona. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma twĩke maũndũ ma gũtĩithia Ngai. Ũguo nĩ ũhoti wa Ngai. Ũguo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Nĩ twataũkwo, nĩ ndataũkwo, nĩ ndanyita ũhoti wa gwĩka maũndũ niĩ ndirĩ. Ũhoti wa gwĩka maũndũ we ndũrĩ. Ũhoti nĩ Ngai ũkoragwo naguo. Ngai amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tondũ tũrorete kũingĩra mũcemanio-inĩ wa staff, Ngai tũhoe. Wĩ Ngai, na nĩndamenya ũhoti nĩ waku. Kiugo gĩaku kĩanjĩra ũũgĩ na ũhoti nĩ ciaku. Hotithia gũgũteithia na gũkũgocithia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ kũndũ gũtiganĩte, o hau ũrĩ ũrathimirwo ho nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutaga indo ciao, marutĩte indo ciao, ona arĩa mekũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai ũhoti waku reke ũmakinyĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No menye nĩ ũhoti wa Ngai ũkũhotithĩtie gũkorwo wĩ hau ũrĩ. Na tũririkane ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũingĩrie thĩinĩ wanyu nĩgetha Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũbatiĩ nĩ kwĩhokeka na gũcokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Ũmũthĩ Ngai atũteithie na atuohore na atũhotithie tũcokererie ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli. Bye bye, God bless you.
Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
matikoerwo rĩkanarĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.